Rĩrĩ ngũĩ ithiĩte na mbere kũnyita thing'a gatagatĩ ka ndũrĩrĩ iria irĩithagia mahiũ na gũcũngĩrĩria njũragano cia mahinda kwa mahinda gatagatĩ ga kaunti ya Meru na Isiolo. Rĩu kamĩtĩ ya NCIC nĩ ĩrĩtongoragio nĩ Francis Ole Kaparo nĩ ũrĩtie arĩithia a mahiũ gũthingata thayũ. Akĩaria mũcemanio-inĩ ũrĩa ũrarehete hamwe atongoria kaunti ya Meru na Isiolo iria igũmĩirwo mũno nĩ gĩthĩna gĩkĩ, Kaparo nĩ ũrĩtie aikari a kaunti icio matongoretio nĩ atongoria ao metĩkĩre kũnina ngũĩ iria makoretwo nacio na maikaranie mena thayũ. Ni wezi wamefanya mambo makubwa, wameiba mifugo, wameua watu, wamechoma mapikipiki, ikawa sasa wizi imepinduka ikawa jambo la jamii. Naomba wa Kenya msiwateteeni wezi. Mwena-inĩ wao county commissioners a county icio arĩa nĩ George Natembea wa Isiolo na mũrunawe Wilfred Nyang'wanga kuma Meru nĩ mahĩmbĩirie rĩtana rĩu makiuga nĩ gũkoretwo na hahũ nene thĩinĩ wa mĩhaka thengia ya mbũtũ nene ya bũrũri gũkorwo ĩtwarĩtwo kuo. Na inaonekana kwamba wakati kuna amani, kuna watu wengine ambao hawafurahi. Kuna watu ambao wanataka kila saa tukuwe na mizozo ndio wapate nafasi ya kufanya mambo yao ambayo sio mazuri. Pastor, ombea wale watu wanafunga barabara. Si ndio? Na waambie leo msifunge because ukifunga si mzuri. Na tumesema usijaribu kufunga barabara. Mweri ũmwe mũhĩtũku andũ matanyihĩire 20 kuma Igembe ya gatagatĩ ya rũgongo na Tigani ya irathĩro nĩ makorirwo makiũragwo tharĩkĩro-inĩ ya kwĩrĩhĩria mũhaka-inĩ wa Meru na Isiolo. Simameni tafadhali kwa